Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana 3:16. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩaheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, rekei tũtige kũigĩrĩrwo matũhũhũ, rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩene, tondũ na wĩra ũyũ naguo no ũratũno no ũratũnogia. Rekei twĩtĩkie Ngai. Na nĩkĩo Bishop John Gĩthire tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mũthamaki wa thamaki. Maya magũrũ maitũ manarangĩrĩria andũ aingĩ, rũrĩmĩ rwitũ rwanahurunja andũ aingĩ, moko maitũ manaharagania andũ aingĩ, no nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ twahũndũka moko-inĩ maku. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti. Thank you, Lord. Nĩ ũrĩ ũtorania mũnene, we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Thank you, Lord. Hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Ndatĩĩa ũtugi waku Ngai, ndatĩĩa wagĩrĩru waku Ngai, ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, ndaminjaminjia thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa waririe kũhĩtũkĩra kanua ka Malaki, ũkĩmĩringithania na thabuni ũrĩa ũthambagia nguo. Jehova, nĩ ndagũtĩĩa. Kuma ngĩti-inĩ ndaita thakame ya Jesu Kristo, ndoka kinyume na magongona marutĩirwo kĩgongona gĩkĩ, ndoka kinyume na ciugo ciarĩtwo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ, ndoka kinyume na maũndũ mathagathagĩtwo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ. Magongona mothe marutĩtwo merekeirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, itũra rĩa Githurai 45 44, ndaunanga magongona mothe. Maragwĩtĩra kesha ya mahoya. Tũrekere nĩ tondũ wĩ mũthingu. Nĩ twahera, mũrĩithi mwega Jesu, kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuũrĩo kwa Ngai, thiĩ na mbere na gũtũthaithanĩrĩra, thiĩ na mbere na gũtũhoera, nĩ tondũ nĩ tũherete, nĩ tũherete mehia ma waganu ũyũ, nĩ tũherete mehia ma waganu ũyũ wa gũita thakame bũrũri-inĩ, nĩ tũherete wĩhia wa ũragani, nĩ tũherete wĩhia wa ũmaraya, nĩ tũherete wĩhia wa mĩthemba yothe. Twoiga nĩ twahera, we Ngai wa igũrũ, tũtikuna maathani maku 10 rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Githurai 44, tũkĩhoera bũrũri na gwĩthaithanĩrĩra harĩ Mwathani o hamwe na kwĩgwatĩra irathimo. Haleluya. Ngwenda kũhoya na atumia na athuri arĩa makoretwo marĩ ihiko-inĩ na matirĩ ciana. Thank you, Jesus. Moke haha mbere. Thank you, Jesus. Nĩ mũthenya wa Friday, tarĩki 15 mweri ũyũ wa mũgwanja, kanitha-inĩ wa Theophilus Church, Githurai 44, stage nĩ ya Sokoni, opposite Lister Supermarket. Nĩ twakũnyita ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na nĩ mweke ũngĩ mwerũ twacoka kũheo nĩ Ngai nĩgetha tũgomane thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova, harĩa tũgomananaga nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginyagia muthenya wa Juma cihanda thaa 8 nginyagia cikihanda thaa 10. Nĩ tũkoretwo tũthomete maũndũ maingĩ na nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ marĩa Ngai arenda na kũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcenjia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ Ngai akoretwo arĩ Ngai mwega na arĩ Ngai mũtugi na arĩ Ngai mwĩhokeku mahinda-inĩ marĩ mothe. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ njũĩ ona harĩa hothe twamũkagĩra ũrĩ nĩ ũiguĩte maũndũ maingĩ kana nĩ ũthomete maũndũ maingĩ, ona maingĩ mamo magakorwo nĩ magũcenjia mĩtũrĩre itũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩringaine na wendi wa Ngai. Harĩa tũronete tũroranĩtwo na Ngai witũ kana harĩa tũragĩte ngwatanĩro nũmu na Ngai witũ agatuĩka wa gũtũcokereria. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngamũ mwĩra ngwĩra nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ona nĩ ũndũ wa ndagĩka ĩno, ona we nĩ ũndũ wa gũcagũra Theophilus TV mũrata wa Ngai arĩo station ĩrĩa ũrĩroragĩra ĩrĩa ĩrĩgũkinyagĩria ũhoro wa Ngai mathaa 24. Mwathani Ngai twaheo ũgoci na ngacokeria Ngai ngatho na ngamũna nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru nĩ tondũ gatano gaka gokĩte ka mweri 15 twĩna kesha thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church kũrĩa mwena wa Gĩthũrai kia 44. Ũguo ndũkanacererwo na ndũkanatigwo na thutha nĩ tondũ mũthenya ũcio Ngai nĩ aharĩrĩrie maũndũ maingĩ ona manene, nĩ tondũ atwĩciragia meciria mega na mathayũ, na nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa arĩ nayo ndũkahetũkĩrĩrwo nĩgetha ũkauga nĩ worĩirwo nĩ maũndũ marĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere kana nĩ wagire gũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya kwagĩria. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ngai agũteithie kĩpapas, tũgacemania kũrĩa gĩthũrai-inĩ gĩa 44 nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ na marĩa Ngai witũ atũharĩirie tondũ nĩ Ngai mwega. Na mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa Ngai atũharĩrĩirie, na before tũingĩre maũndũ-inĩ macio nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Rekei tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twanyiha nyarĩ-inĩ ciaku Mũrungu mwega tũgĩkwambararia ona tũgĩgũtĩa mũno nĩ tondũ ti itherũ gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ mũhuro ũyũ wa riũa kana kĩrĩ kũu matu-inĩ kĩngĩringithanio nawe. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario mahinda marĩ mothe. Nĩ twagũtia mĩaraho ĩno mĩega na nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ wa ũmenyereri waku ona baba wa matu nĩ tondũ wa mawĩko maku ma magegania marĩa ũtwĩkĩte. Tũtingĩhota gũtarĩria mothe nĩ tondũ nĩ maingĩ. Mũrungu wa Isiraeli nĩ ũkoretwo ũgĩtwĩciria meciria mega na mathayũ kuma mahinda marĩa twambĩrĩirie thabarĩra ĩno ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova. Nĩ waranĩirie na ithuĩ, nĩ warĩtie na ngoro citũ na nĩ ũtũrutĩte maũndũ maingĩ. Mũrungu wa Isiraeli twagũthaitha o ta ũrĩa ũtũraga muoyo tũteithie gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩringaine na wendi waku na makĩria gwĩka o ta ũrĩa ũkenagio nĩguo Mwathani witũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na rĩu mĩaraho mĩega nĩ gũcokeria ngatho na ngakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ kuma mahinda marĩa tũratiganire mũthenya wa ira nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera ona gũcoka gũtũkomanithia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtiroya ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida, no nĩ tũragĩgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ mawĩko maku ma magegania na nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ũtũkinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrakwambĩrĩria nĩ kũhera mehia na mawaganu mothe marĩa twĩ na marĩa tũtoĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twahoya kũrekerwo ona gũthario nĩwe, tũthambie na thakame ya Mũrũguo Jesũ Kristo ĩrĩa ĩrĩtĩkire mũtharaba-inĩ kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mũrungu ũiyũire tha matu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Na rĩu tũgĩthiĩ kwambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, twetie kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ na tũcoka kũrĩkĩrĩria tũrĩ thĩinĩ waku. Ngoma na ũgoci nĩ ciaku. Nĩ ndĩgũcokeria ngatho na ngakwa thengio nĩ tondũ baba wa matu-inĩ wa macini ĩrĩa tũrahũthĩra thĩinĩ wa kambuni ĩno kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twagicinena na kũrĩa Mũrungu wa Isiraeli twacikunĩkire na itu rĩa thakame ya Jesũ Kristo na twetie rũigũ maku waku wa Roho Mũtheru. Nĩ ndagĩgũcokeria ngatho na ngakwa thengio nĩ tondũ ndĩna my camera person na ndĩna my producer Mũrungu wa Isiraeli ona o baba wa matu-inĩ makĩruta wĩra thĩinĩ wa ũtungata wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndametirie ũgĩ ũrĩa na kũrĩa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ciothe baba wa matu-inĩ macini iria mara operate Mũrungu wa Isiraeli no iria ciĩkĩtwo na moko ma andũ kĩgongona kĩa ma twagĩmanena na kũrĩa Mũrungu wa Isiraeli mahũthĩra ũta ũrĩa ũngĩra kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twaria thakame ya Jesũ Kristo ona thĩinĩ wa studio na Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai twatie hinya mwerũ kuma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Mũrungu wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ũkana nĩgetha ũthamakĩre ngoro citũ, ũkana nĩgetha waranĩrie na ithuĩ Mũrungu wa Isiraeli nĩ tondũ tũrathimwo maandĩko maku matheru Mũrungu wa Isiraeli atĩ ndwaraga metha ũtaharĩrĩirie arĩ kĩgongona kĩa ma ona kĩrĩa kĩrĩirio Mũrungu wa Isiraeli na nĩ warĩte metha Mũrungu wa Isiraeli ona nĩ ũharĩrĩirie gĩa kũrĩa Mũrungu wa Isiraeli. Ndagũthaitha kĩgongona Kĩgongona kĩa Manyamati-inĩ Ngai. Reke kĩrĩa tũkũgana mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ gĩkorwo nĩ kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩa Mũrĩgu wa Isiraeli. Reke ngorwo ti niĩ ngwaria, no nĩwe ũkwaria Mũrĩgu wa Isiraeli. Ndahoya kũnyiha mũno wambarare, ndahoya kwagwo kĩgongona kĩa ma wonekane nĩ tondũ rĩ Ngai Mũrĩgu wa Isiraeli, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩkĩo nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyoto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani. Akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Sadiraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane Nĩathikagwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Rwĩmbo rwega mũno rwa mũtigairĩ Julia Lucy atĩ ngũtũra na ũhoro wa ma nyamũkĩte maheni. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ngai arotũteithia gũtũra na ũhoro wa ma twamũkĩte maheni, nĩ tondũ ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu wega mũno nĩ rũkoragwo na ũrutani mũrikĩru mũno na ũrutani mwega na wa bata. Ngai arotũteithia. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngamũna nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ nĩ akoretwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova. Nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ na nĩ tũmenyete maũndũ maingĩ ona nĩ tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci na ngacokeria Ngai ngatho na ngamũna nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ mũthenya wa Jumatatũ na wa Jumaine tũrakorirwo tũgĩthoma ũhoro wa wĩgiĩ mũrĩithi mwega kana a good shepherd, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa the parables, tondũ ĩyo ĩrarĩ the parable of a good shepherd. Ona mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ the parable of the lost son. Na tũngĩamba gũcoka topic ĩrĩa tũrarĩ mũthenya wa ira kana harĩa tũrathomire mũthenya wa ira, harĩ point tũraugire atĩ mũrĩithi nĩ akenagĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa ng'ondu ĩmwe yũrĩte na akarĩkia kũmĩona. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ndĩrona nĩ wega kana ndĩratua convince tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ atĩ mũrĩithi ũrĩa akenaga hĩndĩ ĩrĩa ng'ondu yake ĩmwe ĩrorĩte no ĩgacoka rũru-inĩ rwa ng'ondu iria ingĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 15 kwambĩrĩria mũhari wa 11 tũgũikũrũka ũguo nginya harĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia. Jesu Kristo nĩ arutanire na njĩra ya ngerekano ĩgiĩ the parable of the lost son kana ngerekano ya mwanake ũrĩa worĩte. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ rũgano twanaigua mũno na nĩ rũgano tũĩ mũno, no nĩ tũgũthoma maingĩ megiĩ ũhoro wĩgiĩ ngerekano ĩno, kana nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo maũndũ maingĩ marĩa tũrathomire mũthenya wa ira twanyitithania na ũrĩa tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ kana tũgĩtaũkwo nĩ maũndũ matiganĩte. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 15 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa ĩmwe wa 11 tũgũthiĩ ũguo nginya almost mũhari wa 32 Ngai atũhotithia. No ngetwambĩrĩria thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 11, maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, atĩ nĩ kwarĩ aheaga arutwo ake na ũhoro ũyũ wa ngerekano atĩ mũndũ ũmwe nĩ arĩ na anake erĩ kana ciana igĩrĩ cia anake, nake ũrĩa mũnyinyi akĩra ithe atĩrĩ, ũguo harĩ mwanake ũrĩa warĩ mũkũrũ na ũrĩa warĩ mũnini, no ũyũ mũnini akĩra ithe akĩmwĩra atĩa, awa ngaĩra indo o iria ingĩgatuĩka ciakwa. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Twerwo atĩ Jesu Kristo aheaga arutwo ake atĩ nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe warĩ na ariũ ake erĩ, no mwanake ũmwe wa ariũ aya ake ũrĩa warĩ mũnini agĩthiĩ kũrĩ ithe wao akĩmwĩra amũgaĩre indo ciake iria angĩkamũgaĩra, tondũ maita maingĩ ona thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ kana maita maingĩ ũhoro wĩgiĩ inheritance, nyonaga inheritance andũ makĩandĩka will nĩ atĩ ĩgathomwo mũndũ ciarĩkia kwehera kana hĩndĩ ĩrĩa ũtagakorwo ũrĩ ho nĩguo andũ makamenya o mũndũ igai rĩake rĩake, kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akũra ona takuhĩrĩirie gũkua kana ona mĩaka nĩ thire mũno nĩ agayagĩra andũ ake indo. No mwanake ũyũ ũmwe ũyũ warĩ mũnini ndetereire ihinda rĩu rĩkinye, no nĩ athire kũrĩ ithe akĩmwĩra amũgaĩre igai rĩa indo ciake iria angĩkamũgaĩra matukũ-inĩ hihi macio ma thutha, kana ihinda rĩa ũkũrũ wa baba wao, kana iria angĩgakorwo amũgaĩire hĩndĩ ya kwandĩka wili yake. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũyũ mũthĩni athire kũrĩ ithe akĩmwĩra amũgaĩre indo ciake, amagayanirie marĩ o erĩ, akĩgaĩra o mũndũ indo ciake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na thĩinĩ wa mũhari wa 13 maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnini akĩũngania indo ciake ciothe akĩgwata njĩra. Atĩ matukũ manini mathira, kana matukũ manini marĩkia kũhĩtũka, mwanake ũyũ mũnini akĩnyita indo ciake na akiumagara. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Indo iria ciothe agairwo nĩ ithe agĩcinyita na agĩtuĩka wa kumagara. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩa? Agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya, agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mĩtũrĩre ya ũmaramari. Indo ici ciake etie ithe, kana ũgai ũyũ wake etie ithe, ti atĩ athiĩ kũ-invest mũno makĩria atĩ nĩgetha wongerereke, ona ti atĩ kwĩna ũndũ mũnene mũno agũtuĩka wa gwĩka naguo. No maandĩko ma Ngai nĩ matwĩra akiumagara agĩthiĩ bũrũri wa kũraya, agĩthiĩ gũitanga indo icio na njĩra ya ũmaramari. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo maũndũ marĩa athire gwĩka ti maũndũ mangĩtarĩrĩka, tondũ matiarĩ maũndũ mega, nĩ tondũ maita maingĩ mũndũ arĩ na kaũrugarĩ ka mbeca kana arĩ na mbeca, kwĩna maũndũ maingĩ mũno kana kwĩna idea nyingĩ mũno cingĩraga thĩinĩ wa mũtwe wa mũndũ. Kwĩna mũndũ ũngĩnyita mbeca mũthenya wa ũmũthĩ cimuonie kwerekera kĩrabu, akauma kĩrabu hĩndĩ ĩrĩa mbeca icio igathira. Kwĩna mũndũ ũngĩnyita mbeca mũthenya wa ũmũthĩ akuoyana na hiki, magatigana na hiki acio rĩrĩa mbeca ciake igathira. Kwĩna angĩ tũiguaga mathiaga thabarĩ atĩ mũndũ ta rĩu twĩ thĩinĩ wa Nairobi ũkaigua mũndũ arathire Mombatha, arathiĩ gwĩthambĩra na maĩ ma cumbĩ, no agacoka rĩrĩa mbeca ciake igathira. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nake mwanake ũyũ hĩndĩ ĩrĩa etirie ithe ũgai wake na akiumagara agĩthiĩ bũrũri wa kũraya, agĩthiĩ gũitanga indo ciake na njĩra ya ũmaramari. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia, nĩ tondũ nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, no tũtitambũraga atĩ nĩ twakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩgetha tũkagĩa na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Ũrĩa tũreka no kwĩingĩrania na maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Maũndũ marĩa tũreka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩa matarĩ kĩguni kana nĩ maũndũ ma tũhũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tũkagĩra thakame ya Jesu Kristo the value. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa mwanake ũyũ na ngĩciria ũhoro wa ithe, marĩ anake erĩ, ũguo nĩ Ngai ithe na kwĩna Ngai mũriũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia. Ndiũĩ kana nĩ ũragĩa na the clear picture ya mbica ĩrĩa ndĩrageria gũkũrehere. Hena Ngai ithe na hena Ngai mũriũ. Na Ngai nĩ arutire mũrũ wa Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ nĩgetha tũkagĩa na muoyo na tũkagĩa naguo kũna, but the blood of Jesus tũkamĩtake as a granted, kana tũkamĩagĩra value, kana tũkamĩagĩra bata. Nĩ tondũ mwanake ũyũ wambe ũririkane rĩrĩ rĩarĩ igai kana rĩarĩ kĩo kĩrĩa kĩrĩ baba wao arutĩte, kĩarĩ kĩo kĩrĩa baba wao ekĩrĩte, no nĩ etia indo icio nĩgetha agathiĩ agacianange na njĩra ya ũmaramari. Ndanathi nĩgetha indo ici ciĩke cia kuongerereka, kana nĩgetha ethe indo ingĩ nyingĩ agoka nacio ciĩ nyingĩ, no athiĩ gũitanga. Maandĩko ma Ngai maratwĩra wega mũno atĩ athire gũitanga. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 29 na mũhari wa 3, maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Thimo 29 mũhari wa 3 kana Proverbs 29 and verse 3, maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wendaine na ũũgĩ ũrĩa wa ma atũũragia ithe na gĩkeno. Atĩ mũndũ ũrĩa wendaine na ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians na tũrathoma atĩ Jesu Kristo akĩra arutwo ake, niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Atĩ mũndũ ũrĩa wendaine na ũhoro wa ma, mũndũ ũrĩa wendaine na Jesu Kristo atũũragia ithe na gĩkeno. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mũthenya wa ũmũthĩ nũ wendaine nake? Nĩ wendaine na ũhoro ũrĩa wa ma. Angĩkorwo ndwendaine na ũhoro ũrĩa wa ma rĩ, Then it is the vice versa, atĩ mwana mũndũ ũrĩa ũtendaine na ũhoro ũrĩa wa ma atũragia ithe na maithori, tondũ ũrĩa wendaine na ũhoro ũrĩa wa ma atũragia ithe na gĩkeno. Maandĩko magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩ, o tũrĩ thĩinĩ wa mũhari ũcio wa Proverbs 29 na mũhari wa 3, ĩndĩ ũrĩa wa thiriti na aka a maraya nĩ gũitanga aitangaga ũmathi wake. Mwathani Ngai tũheo, ta reke tũnyitanie mũhari ũcio. Mũndũ wendaine na ũũgĩ ũrĩa wa ma atũragia ithe na gĩkeno, ĩndĩ ũrĩa wa ũthiriti na aka a maraya nĩ gũitanga aitangaga ũmathi wake. Mwathani Ngai tũheo goci, atĩ ũrĩa wa thiriti na maraya, Mwathani Ngai tũheo goci, atĩ nĩ gũitanga aitangaga indo ciake. Ũrĩa tuona atĩ mwanake ũyũ athire thĩinĩ wa bũrũri wa kũraya akĩnyitana na andũ aya, agĩitanga indo ciake iria arĩ nacio, kana agĩitanga ũmathi ũrĩa agairwo nĩ ithe wao, kana ũmathi ũrĩa agaĩte kuma kũrĩ ithe. Mwathani Ngai tũheo goci. Na maandĩko magatwĩra atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 5 na mũhari wa 18, o tũrĩ thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 13, tũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 5 and verse 18, kana Aefeso 5 na mũhari wa 18. Aefeso 5 mũhari wa 18, ningĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩĩu nĩguo ũkĩragĩrĩria ũmaramari. Atĩ ũrĩĩu nĩguo ũkĩragĩrĩria ũmaramari. Ũguo mwanake ũyũ mahinda marĩa orire, kana hĩndĩ ĩrĩa aumagarire akiuma kwao mũciĩ, akĩoya indo iria agairwo nĩ ithe wao, athire kũhũthĩra njĩra, kũhũthĩra indo ciake na njĩra ya aka a maraya na ũhoro wa kũnyua njohi kana ndibei. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo ti gũcokanĩrĩria acokanĩrĩirie, no nĩ gũitanga aitangire. Naguo mũhari wa 14 maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩa? Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ tuona nĩ aumagara, na aumagara na indo ciake, na athiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa wogeni kana bũrũri ũngĩ, na arĩkie gũitanga indo ciake, ũguo arĩkie kũnina indo iria arĩ nacio, gũkĩgĩa na ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Mwathani Ngai tũheo goci. Na rĩrĩa kwagĩire ng'aragu, reke tũigue maandĩko ma Ngai ũrĩa magũtwĩra. Nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna. Ũguo rĩrĩa kwagĩire ng'aragu, agĩitĩka kũhũta. Mwathani Ngai arotũteithia. Rĩmwe nĩ njikaraga thĩ ngeciria ũhoro mahinda marĩa aitangaga indo ici ciake, kana mahinda marĩa akorirwo ena indo ici, nĩ arĩ na arata aingĩ mũno arĩa marĩaga nao, nĩ arĩ na arata aingĩ mũno arĩa metanagio nake mahinda macio. No rĩrĩa indo ciamũnyihĩire, kana rĩrĩa akorirwo ndarĩ kĩndũ, agĩtiganĩrio. Mwathani Ngai tũheo goci. Na ĩno ĩkoragwo ĩ ngerekano njega mũno, kana hĩndĩ tũrathoma the parable of the lost son, it is an amazing story. Nĩ tondũ nĩ rũgano rũtũrutaga maũndũ mega mũno, kana na ũndũ mũrikĩru mũno. Nĩ tondũ mahinda macio aitangaga indo ciake, aitangire na njĩra ya ũmaraya na ũhoro wa kũnyua njohi. Ũmenye maũndũ maya mothe ndekaga arĩ wiki. Kwĩna andũ arĩa megiritanĩtie nake mahinda macio, no mahinda marĩa agĩire na thĩna, ndarĩ na mũndũ ona ũmwe angĩathire kũrĩ we, ona ndarĩ na mũrata angĩakaire kwa ihinda rĩu. Mwathani Ngai tũheo goci. Na noguo nĩ ithuĩ mĩtũrĩre itũ ĩkoragwo ĩhana, kana nĩguo ĩhana mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa wĩna indo nyingĩ nĩ ũkoragwo na arata aingĩ, no rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ ndũkoragwo na mũndũ ũngĩgiritania nawe, kana ũngĩenda gwĩtania nawe. Mwathani Ngai tũheo goci. Mwathani Ngai arotũteithia kũgĩa na ngwatanĩro nũmu na Ngai witũ, kana gũtũria ngwatanĩro njega na Ngai witũ. Nĩ tondũ maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩa? Atĩ mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa aciarĩire, no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe na ndagagũtiganĩria. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ akinyaga handũ akanogio nĩ ithuĩ, kana agakinya handũ agatũtiganĩria. Mwathani Ngai tũheo goci. No arata no ũkorwo nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩna indo, no mũthenya wa rũciũ rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ magatuĩka a gũgũtiganĩria. Angĩ ona no magũcemanie nawe thĩinĩ wa barabara nĩ tondũ ndũrĩ kĩndũ, nĩ tondũ na ndwĩkĩrĩte nguo cia kwendeka, magacenjia ruti tondũ matirenda gwĩtanio nawe, kana matirenda mũkorwo mũgĩcemania. Mwathani Ngai tũheo goci. No Ngai witũ tiguo atariĩ. Ngai witũ atwendete na wendo wa magegania. Ngai witũ akoragwo arĩ Ngai mwega na arĩ Ngai mwĩhokeku, na wendo wake ti wa ũhinga, wendo wake ti wa maheni. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai, nĩ tondũ harĩ mũini wa rwĩmbo wa irio, I have a friend in Jesus, atĩ mũrata, nĩ tondũ mũrata ũrĩa mwega mũno nĩ Jesu Kristo. Reke tũikĩrie o hanini na tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere o hanini. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana, nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa, nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Kũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ thagathage. Tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho gũkirie gũthira. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũu kwa mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene, rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo, mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira. Mũtikahorie. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gũkorwo ũgĩka kũringana na wendi wa Ngai. Mwathani Ngai, twaheo ũgoci. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngamwĩra nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte. Nĩ tũthiĩte nĩ tondũ twambĩrĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 5, na sorry mũno nĩ tondũ nĩ kahoma keho kanini karathumbũra oro hanini, no Ngai akĩrĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩkĩkaga ũtamumaga na igoti. Mwathani akoragwo akĩmenya na nĩoĩ gĩtũmi. Mwathani Ngai, twaheo ũgoci. Ũguo you are going to bear with me. Waigua ngĩhayahaya kana ngĩmira ũkamenya nĩ kahoma tu, but you bear with me. Mwathani Ngai, twaheo ũgoci. Na nĩ twakorwo tũgĩthiĩ break, nĩ twakorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa mũhari wa 14, na maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩ, atĩ anina indo ciake ciothe gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio, atĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa athire arĩkie kũgaĩrwo nĩ ithe indo ciake, kũrĩa athire agĩitanga. Na maandĩko ma Ngai matwĩra wega mũno atĩ na arĩkia kũnina indo ciake gũkĩgĩa na ng'aragu nene thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩ, nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna, nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna nĩ tondũ nĩwaigua thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa nĩ kwagĩire ng'aragu ũguo. Na wambe ũmenye warĩ thĩinĩ wa bũrũri wa ũgeni, kũrĩa tikuo aciarĩtwo ona tikuo akũrĩire, nĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni. Na rĩrĩa athire, nĩ tondũ arĩ na indo nyingĩ, athire akĩamba agĩitanga na njĩra ya waganu ũhoro-inĩ wa njohi, gũkorwo na thĩna ũhoro wa hiki, akĩnina indo ciake. Mwathani Ngai, twaheo ũgoci. Na rĩrĩa kwagĩire ng'aragu agĩitĩka kũhũta na akĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũgĩthĩna nĩ tondũ indo ciake nĩ ciathirire, ona gũtirĩ mũndũ wa mũrori, ona arĩa makoragwo nao kwa ahiki acio a maraya kũrĩa thĩinĩ wa irabu iria akoragwo akĩnyua njohi, gũtirĩ mũndũ wa mũrorire. Na ngwĩrire wega atĩ mũndũ arĩ na indo nĩ akoragwo na arata aingĩ mũno, no ciathira arata acio ndũkamona. Mwathani Ngai, twaheo ũgoci. Na nĩ wega Ngai atũteithie gũkorwo tũgĩkũra na arata arĩa tũkoragwo twĩ nao, kana nĩ arata me twĩ nao nĩ tondũ twĩ na indo, kana rĩrĩa tũngĩkinya handũ twage indo, kana tũkorwo nĩ ũndũ ũngĩ o wothe, kana no marũgame na ithuĩ kana nĩ agũtũtiganĩria. Mwathani Ngai, twaheo ũgoci. Ũguo mũndũ ũyũ atigirwo arĩ wiki na agĩtĩka kũhũta na akĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũthĩna. Thĩinĩ wa mũhari wa 15, maandĩko magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio, atĩ hĩndĩ ĩrĩa aĩtĩkire kũhũta na ũhoro ũcio wa gũthĩna. Agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ ũmwe wa bũrũri ũcio. Ũguo agĩthiĩ gũcaria mũrata kana mũndũ ũngĩmũiguĩra tha kana mũndũ ũngĩmũteithĩrĩria na njĩra o yothe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na mũndũ ũyũ onire arĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Reke tũigue ũrĩa maandĩko ma Ngai maratwĩra. Nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Mũndũ ũcio eiguithania nake, nake akĩmũrekia nĩgetha athiĩ agakorwo arĩ ngombo yake kana akorwo akĩmũrutĩra mawĩra make kana akĩrĩithia ngũrwe thĩinĩ wa gĩthaka gĩake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo mũndũ ũyũ ndanamũnyita nĩ tondũ nĩ akwendaga kũmũrĩithia, no nĩ endaga mũndũ wa kũmũrĩithĩria ng'ondu, mũndũ wa kũmũrĩithĩria ngũrwe kana mũndũ wa kũmũrutĩra wĩra. Na nĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ abatarĩte na arĩ na thĩna, akĩmuoya nĩgetha amũtue ngombo yake kana nĩgetha akorwo akĩmũrutĩra wĩra ũcio wa kũmũrĩithĩria ngũrwe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rĩrĩa wĩna thĩna kana rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ, nĩ tũcemanagia na andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno, na maita maingĩ nĩ tũhũthagĩra kiugo gĩa gũkuo wana kana gũkuo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ tondũ wa thĩna witũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na Ngai arotũteithie tũngĩkorwo tũrĩ akristiano ki, ndũkanateithie mũndũ na njĩra ya kũmũhũthia kana ya kũmũnyarara nĩ ũndũ wa situation ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ tondũ nĩ athire akĩiguithania na mũndũ ũyũ, no mũndũ ũyũ akĩmũtũma. Nĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩ, ngwĩciria nĩ akoretwo agĩbatara ngombo kana mũndũ wa kũmũrutĩra wĩra wa kũmũrĩithĩria ngũrwe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na akĩona haha mũndũ ũyũ nĩ tondũ nĩ abatarĩte na arĩ na thĩna, ngũmũtũma nĩgetha akandĩithĩria ngũrwe. Tuonona andũ aingĩ mũno nĩ tondũ wa situation ĩrĩa mũndũ arĩ, agathiĩ kũndũ akahũthĩrwo na njĩra njũru mũno nĩ tondũ wa situation. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia tũtigakorwo tũrĩ akristiano a mũthemba ta ũcio, agũkuaga andũ ũru kana akũmahũthĩra ũru nĩ tondũ wa thĩna-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ngwenda kwĩyũria harĩa ũrĩ mũroreri wa Theophilus TV, na nĩ harĩa ndĩ. Tuonekora thĩinĩ wa situation ĩyo ya gũkua mũndũ ũru kana kũmũhũthĩra ũru nĩ ũndũ wa situation arĩa arĩ thĩinĩ wayo. Rĩrĩa twagĩa na airĩtu a wĩra thĩinĩ wa nyũmba citũ, tondũ nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa menaguo, kana mũndũ nĩ arenda kuma kwao nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩ kwao, kana nĩgetha ateithie andũ ao, moka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩ, tũmatiritaga atĩa kana tũmaigaga atĩa? Do we take advantage of them nĩ tondũ wa thĩna-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo, kana nĩ tondũ wa kũrĩa maumĩte? Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũngĩkorwo wanahũthĩra mũndũ na njĩra njũru kana ũkahũthĩra mũndũ ũru nĩ ũndũ wa thĩna wake, nĩ ihinda rĩngĩ twambĩrĩrie kwĩra Ngai atũrekere na atũteithie. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ mũndũ ũyũ athire kwĩiguithania nake, nĩ akoretwo abatarĩte mũndũ wa kũmũteithia kana wa kũmũrĩithĩria ngũrwe, na akĩmũtũma nĩgetha athiĩ na kũu gĩthaka-inĩ nĩgetha akamũrĩithĩrie ngũrwe. Kwaya gũkorwo noko agĩthiĩ kwĩ mũndũ ũyũ nĩgetha eiguithanie nake, kana agĩthiĩ gũcaria ũteithio harĩ mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. No kona maĩ ma kũnyua ndaheirwo, ona no kũgĩa kũrĩa ndaheirwo, no nĩ tondũ arĩ na thĩna kana arĩ in need, agĩtũmwo na kũu gĩthaka-inĩ akarĩithie ngũrwe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia. Andũ mena mathĩna arĩa moka kũrĩ ithuĩ rĩ, tũmamũkagĩra na njĩra ĩhana atĩa? Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tondũ thĩinĩ wa maandĩko maya nĩho ndĩrakorwo tũngĩciria ũhoro wa the compassionate kana ũhoro wa gũkorwo na wendo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tũtiritaga andũ acio na njĩra ĩhana atĩa? Kana ona andũ arĩa matũrutagĩra mawĩra na mĩgũnda-inĩ itũ, tũmatiritaga na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ ũru mũno gũkorwo ũgĩtake advantage ya mũndũ kana ũkĩmũhũthĩra ũru nĩ tondũ wa thĩna wake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 16, nake nĩ endaga mũno kwĩhũnia na makoro ma maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi. Atĩ nake nĩ endaga kwĩhũnia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngwĩciria makoro ma mũtĩ wetagwo mũkarabi nĩmo aheaga ngũrwe, na nĩ tondũ gũtiarĩ na kĩndũ kĩngĩ angĩarĩire, gũtiarĩ na kĩndũ angĩonire gĩa kũrĩa tiga makoro maya ma mũtĩ wa mũkarabi. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Agĩkorwo akĩenda kwĩhũnia namo, no kũngĩtiarĩ kĩndũ kĩega, no ko hihi marĩ marũrũ, no ko marĩ na mathina, no ko nĩ marĩ na kĩũndũ gĩtarĩ kĩega, no nĩ tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ, kana nĩ tondũ nĩ akinyĩte mũico wake, akehonagia na makoro macio. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa twahe andũ acio mawĩra arĩa tũrandĩka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, Arĩa tũrandĩka biacara-inĩ citũ, ona arĩa tũrandĩka nginya mĩgũnda-inĩ itũ, tũkameciragia wega. Ti atĩ gwakwa nyũmba ngĩrĩa wega, mũirĩtu ũcio wa wĩra nĩwe heaga leftovers, kana ena irio ciake iria arĩaga cia kando. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ mũndũ nĩ atũmirwo kũrĩa gĩthaka-inĩ nĩgetha athiĩ akarĩithie ngũrwe, no ndanatũmwo na kĩndũ gĩa kũrĩa kana kĩndũ gĩa kũnyua. Na nĩkĩonaga nĩ wega thĩinĩ wa makoro maya ma mũtĩ ũyũ wetagwo mũkarabi, akorwo akĩmahũthĩra ta irio ciake nĩgetha ehũnie nda yake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, atĩ makoro macio ma mĩkarabi kana ma mũtĩ ũcio wetagwo mũkarabi nĩmo marĩagwo nĩ ngũrwe. Ũguo gũtiarĩ na kĩndũ kĩngĩ angĩonire gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, no arĩire kĩrĩa ngũrwe ciakoragwo cikĩrĩa. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia. Ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ ũrageria kũrora mbica ĩno wega ũkona mũndũ situation ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo, nĩoka nĩaheo wĩra, no ndanaheo kĩndũ gĩa kũrĩa, ndarĩ na mũndũ wa kũmũroria, ona ndarĩ na mũndũ wa kũmwĩciria. Na twanekora hatĩka-inĩ ĩno, hihi ndanandĩkwo kũndũ kana ndanekora kũndũ itarĩ na mũndũ ũrandoria, kana ndanandĩka mũndũ no ngaga kũroria mũndũ ũcio. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩngwenda wĩyũrie kĩũria, wĩrũga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩtainio na Jesu Kristo, na nĩ ũrĩ na wendo kana nĩ ũrĩ that compassion thĩinĩ waku, ũrĩa ũtiritaga andũ arĩa angĩ, kana andũ arĩa moka kũrĩ o mena ibataro rĩ, do you take advantage of them? Tondũ nĩ maita maingĩ nĩ reverend ũrĩa andũ metaga andũ makama nĩgetha mamahũrĩre nguo, ũkona mũndũ ũcio nĩ arutĩra mũndũ ũcio nguo nyingĩ mũno, no gwakinya nĩ ihinda rĩa marĩhi, nĩ tondũ mũndũ ũcio gũkĩte na thĩna, agatuĩka wa gũtake advantage ya mũndũ ũcio. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia tũtigakorwo tũrĩ andũ a gũkorwo magĩtake advantage ya andũ arĩa angĩ. Reke tũingĩrie roho hanini na tũgĩcokereria, nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũigue rũgano rũu makĩria. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wow, ndĩragwĩta mũthenya wa Friday ũgoka twambate kĩrĩma-inĩ, kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Shilo gĩgwĩtwo Theophilus Church mwena wa 44. Nĩ tũgakorwo kuo na kesha, kesha ya mathaithana, tũgĩthaitha Ngai atũririkane, atũrũĩrĩre. Aroiga wega na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ nao andũ akwa o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkahoya na menyihie, mahere mawĩhia na mawaganu mao, nĩngaigua ndĩ kũrĩa igũrũ, honie bũrũri wao, onao ndĩmaririkane. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai twĩ hamwe, tũmũhoya tũririkane, atũrũĩrĩre na atũhithe. Nĩ mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte, kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ, thĩinĩ wa Theophilus Church 44 harĩa sokoni, tũriganĩtie na Naivas Supermarket ĩrĩa ĩrokire oro rĩu ya 44. Karibu sana na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Kana Lista Supermarket ĩrĩa ya tene tũng'ethanĩire nao, kana hakuhĩ na Akon Petrol Station, twĩ hakuhĩ na Akon Petrol Station. Wĩ karibu sana mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte thĩinĩ wa kesha ya mathaithana. Na thĩinĩ wa kesha ĩyo nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona niĩ Reverend Rachel Wakuria nĩ ngakorwo ho. Nĩ tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na no tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria ciumanĩte makanitha marĩa mangĩ. Nĩ ũgoka Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. No ririkane nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio ũrĩa erire Jeremiah thĩinĩ wa Jeremiah 33 verse 1 na verse 2, akoiga we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai ũyũ ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ. Ũgoka na mũrata Wĩtirĩire gũcemania na guoko kwa Ngai na hinya wa Ngai na tha cia Ngai na gũkorwo kwa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ageka maũndũ manene. Nĩ tũgakorwo na timu itũ yothe ya Theophilus TV, nĩ magakorwo kuo nĩgetha tũnyitanĩrĩre tũgĩthaitha Ngai na tũkĩgoca Ngai. Ũririkane nĩ Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana, nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa, nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhuko mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kĩrigĩrĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twana. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Kamera nĩ thengio nĩ tondũ tũthiĩte wega na tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova, harĩa tũcemanagia nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa Juma, ciĩhanda thaa 8 nginyagia thaa 10. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nyambe ngwelcome thĩinĩ wa mahoya marĩa magakorwo thĩinĩ wa Gĩthũrai gĩa 44. Twĩna kesha ya mahoya mũthenya ũyũ wa Friday, kana gatano gaka gokĩte ka mweri 15 wa mũgwanja na mwaka ũyũ wa 2022. Nĩ tũgakorwo na kesha ya mahoya thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Gĩthũrai 44. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Karibu sana, wĩigue wĩ mũnyiti ũgeni, nĩ tondũ ũcio ũgakorwo wĩ ũtukũ wa mahoya, na nĩ ũtukũ ũrĩa tũharĩrĩirio maũndũ mega, na ũrĩa Ngai eharĩirie gũkanekĩra andũ ake maũndũ mega. Ũguo ndũkanacererwo na ndũkana miss. Ũguo karibu sana, wĩigue ũnyitĩtwo ũgeni, nĩ tondũ nĩ Ngai. Na nĩ tũthiĩte wega na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 15, twambĩrĩirie mũhari wa 11 na rĩu tũrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 16. Na tũgĩthiĩ break nĩ ndakorwo ndakwĩra atĩ mũndũ ũyũ arĩaga, kana mwanake ũyũ arĩaga makoro ma mũtĩ wetagwo mũkarabi, nĩ tondũ nĩmo aheaga ngũrwe, nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ angĩrĩa. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na maandĩko marĩkĩria thĩinĩ wa mũhari ũcio matwĩra atĩrĩrĩ, marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci, atĩ gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ, ona ũrĩa wamũtũmire akamũrorere ngũrwe kana akamũrĩithĩrie ngũrwe, gũtirĩ kĩndũ amũheire kana gũtirĩ kĩndũ amũtũmire nakĩo. Na nĩkĩo ngũririe atĩrĩrĩ, andũ arĩa twandĩkaga thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ itũ, thĩinĩ wa biacara citũ, kana ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩ, no mawĩra hihi tũmatigagĩra, nĩ tũmatigagĩra kĩndũ mangĩrĩa kana kĩndũ mangĩnyua, kana tũtĩkaga advantage, nĩ tondũ mũndũ ũcio araumire kwao nĩ ũndũ wa thĩna, aroka gwaku nĩgetha akũrutĩre wĩra, nowe agatĩka advantage. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai aratũteithia, na angĩkorwo wona take advantage nĩ ũndũ wa thĩna wa mũndũ, nĩ ihinda rĩngĩ wĩra Mwathani Ngai witũ atuĩke wa gũkũrekera, nĩ tondũ wendo wake nĩ mũingĩ, na rĩrĩa twathiĩ mbere yake tũkĩhoya mũhera nĩ atũrekagĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo mahinda marĩa mũndũ ũyũ kana mwanake ũyũ worĩte atũmirwo, ndatũmirwo na kĩndũ angĩarĩire kana angĩanyuire. Rĩu kĩrĩa gĩothe aheaga ngũrwe nĩkĩo nake ahũthagĩra. Na mũhari wa 17 maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ, na rĩrĩa ecokerire, atĩ nĩ agĩire na ihinda rĩa gwĩcokerera, akiuga atĩrĩ, hĩ, nĩ ndungata cigana atĩa cia awa irĩ na irio cia gũcigana. Atĩ akĩgĩa na ihinda rĩa gwĩcokera kana gĩa kũgĩa na ũndũ wa gwĩciria. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Harĩ rwĩmbo na nĩ ndĩrwendete mũno rwa mũndũ gwĩtwo Philip Kimani, akĩgĩa na ũndũ ũcio wa gwĩcokera, nĩ tondũ nĩ kwĩruta erutire moko-inĩ ma ithe, nĩ kwĩruta erutire kũrĩa kwao. Wa mbere nĩ gwĩtia etirie ithe indo ciake, ti kũingatwo aingatirwo, ona gũtirĩ mũndũ wamwĩrire umagara. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No agĩikara thĩ akĩambĩrĩria gwĩciria atĩ nĩ ndungata cigana cirarutĩra ithe wao wĩra, kana ciĩ kwao mũciĩ na ciĩna indo cia gũcigana. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rĩmwe nĩ tumaga njĩra-inĩ cia Ngai, na nĩ andũ aingĩ tuonona kana tũkaigua manauma njĩra-inĩ cia Ngai, no mũndũ akĩgĩa na ihinda rĩa gwĩcokera, ĩ ndekire ũndũ mũna nĩ ũndũ wa kĩ, ĩ ndathire na njĩra ĩno nĩ ũndũ wa kĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nake mwanake nĩ ũndũ, na nĩ njĩraga andũ gũtirĩ ũndũ mwega mũno tondũ wa gũkorwo na ũhoro ũcio wa gwĩcokera. Gwĩcokera nĩ gũtũmaga mũndũ ũrakoretwo ũtete makinya ũgacoka makinya-inĩ harĩa magĩrĩire, ũrakoretwo ũthiĩte na mĩthiĩre ĩtagĩrĩire ũgakorwo ũgĩcokereria, nĩ tondũ wa kũgĩa na ũndũ ũcio wa gũkorwo ũgĩciria kana ũhoro ũcio wa gũkorwo ũgĩcokera. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nake mwanake ũyũ nĩ agĩire na ũhoro ũcio wa gwĩcokera na agĩciria nĩ ndungata cigana iria ciarutaga wĩra kwao mũciĩ kana iria ciarutagĩra ithe wao wĩra ciakoretwo ciĩna irio cia kũigana. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, na igatigara na niĩ nĩ ngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Atĩ agĩkorwo agĩciria kana agĩcũrania ũrĩa ndungata iria ciakoragwo ciĩna irio cia kũmaigana cia kũhũna, Ona cia gũtigia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nake eciria on the other hand nĩ agũkuira nĩ ng'aragu, eciria on the other hand nĩ agũkua nĩ ũndũ wa heho, nĩ tondũ atũmirwo gĩthaka-inĩ ũguo akomaga thĩinĩ wa kiugũ kĩa ngũrũwe. Kana na nĩ maita maigana tumaga njĩra-inĩ cia Ngai kana tũkauma wega-inĩ wa Ngai, tũgakorwo twĩna gũkũ nja tũkĩnyarirĩka nĩ maũndũ marĩa tũcemanagia namo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, tondũ nĩ njũĩ hena ngoro ĩnyindoreire mũthenya wa ũmũthĩ, onake nĩ hĩndĩ aragia na ũndũ ũcio wa gwĩcokera kana wa gwĩciria kĩrĩa gĩatũmire atige ũthamaki wa Ngai aingĩrĩre maũndũ ma andũ, nĩ tondũ na gũkũ nja nĩ anyarirĩkĩte mũno. Eciragia hihi auma na gũkũ nja nĩ agũcemania na maũndũ mega kana nĩ akuona maũndũ mega, no maũndũ marĩa acemanirie namo nĩ maũndũ ma ruo, ma mĩnyamarĩko, ma kĩeha, ma mbara, ma ng'aragu. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No nĩ kuma tumaga njĩra-inĩ cia Ngai kana nĩ tuma tumaga wega-inĩ wa Ngai, tũgetwarĩra maũndũ-inĩ ma gũtũrehere mbara, ma gũtũrehere ruo, ma gũtũrehere mĩnyamarĩko. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nake kĩgĩe na ũndũ ũcio wa gwĩcũrania, nĩ tondũ maũndũ maya mothe aragerera kana ruo-inĩ rũrũ arĩ thĩinĩ wa ruo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ rwake rwa kwĩreherera. Nĩ maũndũ maigana mũthenya wa ũmũthĩ twĩrehereire marĩa maratũma tũcae, marĩa maratũma ngoro citũ ciigue ciĩna ruo, magatũma ngoro citũ ciigue cinamĩte, ona magatũma twage thayũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Makwĩreherera, nĩ tondũ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai ti kũingatwo. Na he rwĩmbo tũinagĩrwo nĩ bishop mũno atĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ atĩ ti kũringĩrĩrio ndaringĩrĩirio, no nĩ niĩ mwene ndeyendeire. Tũgacoka na ithuĩ tũkeyendera gũkorwo tũkiuma harĩa, tũkauma wega-inĩ ũrĩa wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ nyendete rwĩmbo rũrũ rwa Philip Kĩmani rũinĩ rwa tha cia Ngai, atĩ tha cia Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ, nĩatũraga Gologotha andũ ake mone, mũgambo wake naguo rĩu nĩũkwanĩrĩra, ũkeraga andũ ake macoke kũrĩ we. Atĩ tha cia Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ nĩ tondũ arĩ tha nyingĩ. Na maandĩko ma Ngai kĩbungo-inĩ kĩa kauga atĩrĩrĩ, nũ ũcio mũũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ, hang'ĩre nda yake kĩara takataka-inĩ, nĩguo andũ akwa mekĩte makandirika, makaerere mĩtino na gĩkuũ. Atĩ nũ ũcio mũũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ? Mwanake ũyũ nĩ gũtiga atigire irio metha-inĩ, nĩ tondũ kũrĩa gwa ithe kana kũrĩa mũciĩ gwa ithe wao kwarĩ na indo ciothe, no agĩtiga irio metha igũrũ, agĩthiĩ kũhang'ĩra nda yake kũrĩa kĩara takataka-inĩ, akerehera mũtino ona akerehera gĩkuũ. Nĩ maita maigana twĩreheire mĩtino na tũkerehera gĩkuũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ wa gũtiga ũthamaki wa Ngai, nĩ tondũ wa kũregana na ũhoro wa ũhonoki wa Jesu Kristo, tũkerehera mũtino na gĩkuũ, tũkerehera ruo na mĩnyamaro, nĩ tondũ maũndũ maya mwanake ũyũ aragerera kana maũndũ maya arĩ thĩinĩ wamo ti ma kũrehererio nĩ mũndũ, no nĩwe mwene ũcagũrĩte maũndũ maya. Kwĩ mũndũ wĩ hatĩka-inĩ ya mũthemba fulani mũthenya wa ũmũthĩ, no ti kũrehererwo arehereirwo nĩ mũndũ o wothe, nĩ makwĩreherera. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ nĩ gũtiga tũtigĩte irio metha-inĩ, tũgathiĩ kũhang'ĩra nda citũ kũrĩa kĩara takataka-inĩ, tũgatiga ũthamaki wa Ngai wĩna kila kĩndũ, tũgathiĩ kũrĩa irio cia ngũrũwe, kana tũgathiĩ tũkeingĩrania na maũndũ marĩa mataragocithia Ngai, maũndũ ma marĩa magigi, maũndũ matarehaga thayũ, tũkereherera ruo na mĩnyamarĩko. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ mwanake ũyũ maũndũ maya mothe nĩ kwĩreherera erehereire, na ithuĩ maũndũ marĩa twĩ thĩinĩ wamo mũthenya wa ũmũthĩ maingĩ mamo nĩ kwĩreherera twĩrehereire. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na gũtirĩ kĩndũ niĩ njugaga kĩũru, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahonoka amũkĩra Kristo Jesu, wacoka wahonokokwo, wacoka na thutha. Ririkana hĩndĩ ĩrĩa wĩ mwena wa Kristo ũkoragwo ũgĩkomithia ngoma iria, no rĩrĩa watiga ũhonoki ũcio kana watiganĩria ngoma iria ũrakomithagia, nĩcio ũthiaga gũcemania nacio. Na rĩrĩa mũndũ ahonoka wehererio ngoma, maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ngoma ĩyo yarĩkia kuma thĩinĩ waku, nĩ tondũ ũthamaki ũrĩa ũthamakaga thĩinĩ waku nĩ ũthamaki wa nduma, ũthamaki kana ũthamaki ũrĩa mũndũ akoragwo thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki wa mothamaki ma nduma na mahinya ma nduma. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rĩrĩa ngoma ĩyo yarĩkia kuma thĩinĩ waku, ĩthiaga kũndũ gwĩtagwo baragaca kana kũndũ Gũtarĩ nyũmba kana kũndũ gũtarĩ kĩndũ. No ĩngĩthiũrũrũka ũguo nĩ ĩcokaga ĩgacoka, no ndĩcokaga ĩhika, cicokaga cirĩ ingĩ mũgwanja ciagũka gũkũnyarira. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa watiga ũthamaki ũcio wa Ngai wathiĩ na kũrĩa, nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aratwĩra twĩrehagĩrĩra mĩtino ona gĩkuũ kana twĩrehagĩrĩra maruo. Nĩ tondũ tũngĩrora rũgano rwa mwanake ũyũ, atigire ũthamaki wa ithe kana atigire mũciĩ gwa ithe kũrĩ na indo ciothe, kũrĩa akoretwo aiganĩire, no kũrĩa athiĩ maũndũ marĩa acemania namo nĩ maũndũ mena ruo, nĩ tondũ mũndũ ũrarĩaga irio njega rĩu ambĩrĩrie kũrĩa irio cia ngũrwe, mũndũ ũrarĩaga nyama, mũndũ ũranyuaga iria ambĩrĩrie kũrĩa makora ma mũtĩ ũretwo mũkarabi. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. No nĩ gũtigatigĩte irio njega agathiĩ kũrĩa makora ma mĩtĩ. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. No ngũmĩtũrĩa itũ hana mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ gũtiga tũratiga maũndũ mega thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũgathiĩ kũmathia maũndũ matarĩ na kĩguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũgekora tũkĩreherera mathĩna ona maruo. Ngai witũ arotũteithia. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Na mwanake akĩgĩa na ũhoro ũcio wa gwĩcokera, na maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 17, na rĩrĩa ecokerire akiuga atĩrĩ, hĩ niĩ ndungata cigana atĩa cia awa irĩ na irio cia gũcigana na gũtigara, na niĩ nĩngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Akĩona biũ biũ atĩ nĩagũkuĩra kũu nĩ ng'aragu. Thĩinĩ wa mũhari wa 18 maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa nĩnjĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Ũhoro wa gũcoka na thutha nĩgetha athiĩ kũrĩ awa, atĩ nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre awa nĩhĩtĩtie igũrũ ona kũrĩ we. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Icio nĩ ciugo ciĩna hinya mũno na nĩ ciugo nditũ mũno, atĩ nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre nĩhĩtĩtie. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa wamenya nĩ ũhĩtĩtie no ũgetĩkĩra mahĩtia maku ũgacoka ũkahoya mũhera. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Nĩ tondũ mwanake ũyũ after gwĩcokera nĩ aririkanire nĩma nĩhĩtĩtie na nĩngũkĩra nĩgetha thiĩ ngahoe mũhera. Ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twauma njĩra-inĩ cia Ngai kana hĩndĩ ĩrĩa twekora nĩ twekora kwĩna situation ũkoraga nĩma ũgakora nĩ ũrakinyithirie magũrũ marĩa matagĩrĩire na njĩra ya kwaga kũmenya. No rĩrĩa wamenya ũndũ ũcio kana hĩndĩ ĩrĩa wataũkwo nĩ ũndũ ũcio rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkĩra nĩma nĩ gũgetĩkĩra nĩma nĩ njĩhĩtie, ũgacoka ũgathiĩ kũhoya mũhera. Nĩ tondũ mwanake ũyũ nĩma nĩetĩkĩrie mahĩtia make kana nĩonire mahĩtia make na agĩtua matua ma gũkĩra nĩgetha athiĩ kwĩ baba wao akamwĩra nĩ akamwĩra nĩ ahĩtĩtie. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Rekei tũtuĩke andũ a gwĩtĩkagĩra mahĩtia maitũ na tũgacoka tũkahoya mũhera. Na kũhoya mũhera njũraga mũndũ ti gũkorwo atĩ that you are weak nĩkĩo ũrathiĩ kũhoya mũhera, no nĩ tondũ nĩ ũramenya kĩrĩa ũreka. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Na Ngai agĩteithia mwanake ũyũ agĩkora na ũndũ ũcio wa kũ realize atĩ nĩ ahĩtĩtie. Na tũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 51 na mũhari wa 4, reke tuone maandĩko thĩinĩ wa Thaburi thĩinĩ wa mũhari ũcio 4, nĩho tuona atĩ nĩ augire nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre nĩhĩtĩtie igũrũ ona kũrĩ we, atĩ nĩ ahĩtĩtie, nĩ ahĩtĩirie igũrũ ona akahĩtĩria baba wao. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Thĩinĩ wa Thaburi ya 51 na mũhari wa 1 kana Psalms 51 and verse 1, maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, nginyĩria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana. Rĩrĩ rĩarĩ ihoya rĩa Daudi akĩmũthaitha atĩ amũkinyĩrie wega wake kũringana na ũrĩa ũtugi wake ũigana. Ũtugi wa Ngai ũkoragwo wĩ mũnene mũno, ndũngĩtuĩrĩka ona ndũngĩthimĩka, nĩ tondũ gũtirĩ gĩthimi kĩngĩhota gũkorwo gĩgĩthima ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Mwathani Ngai tũhe ũgoci atĩ nginyĩria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana. Mwanake ũrĩa nĩ kuona onire kana akĩigua nĩ wega nĩma nĩ ahĩtĩtie, nake Daudi nĩ kuona onire nĩma nĩ nyihanyihĩirwo nĩ wega wa Ngai kana nĩ thiĩte handũ ngorana na Ngai wakwa, no akĩra Ngai kinyĩria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana, tondũ wa ũguo matha maku marĩ maingĩ. Atĩ nĩ tondũ wa ũguo tha cia Ngai cirĩ nyingĩ. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Tharia mehia makwa o gũtharia. Nĩ Daudi weraga Mwathani atĩ nginyĩria wega waku Ngai Kũringana na ũrĩa ũtugi waku wũigana, na tondũ wa ũguo matha maku marĩ maingĩ. Ũrĩa tha cia Ngai cikoragwo cirĩ nyingĩ, nĩamũra atharie mahĩtia make o kũmatharia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nake mwanake ũyũ akiuga nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa, ngamwĩra nĩhĩtĩtie igũrũ ona kũrĩ we. Na rĩmwe ndanakũhe ngerekano maita maingĩ thĩinĩ wa platform ĩno ya Theophilus Media Limited, ngakwĩra harĩ ũndũ ũmwe ngoragwo ngĩ-compare about the love of God. Tũrĩ ta aciari kana mũciari o wothe nĩ tũkoragwo na ciana, na hĩndĩ ĩrĩa mwana ahĩtia nĩ tũmadisciplinaga. Na maita maingĩ ũngĩ discipline mwana handũ ha athiĩ na kũu okaga harĩ we. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio nĩwe wamũhũra na nĩma nĩ ararĩra, no rĩrĩa oka kũrĩ we rĩ, tũtithinĩkanagia, but we embrace with love. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. That is how our God is. Atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai, ona hĩndĩ ĩrĩa twĩkĩte maũndũ moru mbere ya maitho make, ona hĩndĩ ĩrĩa twĩkĩte maũndũ marĩ magigi mbere ya maitho make, twacoka kũrĩ we na twahoya mũhera, he always embraces us with love, nĩ tondũ wendo wake ndũngĩtuĩrĩka ona ndũngĩthimĩka ũrĩa ũigana. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithie gũkorwo tũgĩtaũkwo kana tũkĩmenya about the love of God, nĩ tondũ rĩrĩa twacoka kũrĩ Ngai kana rĩrĩa twathiĩ kũmũhoya mũhera, maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ ndahiũhaga kũrakara, no nĩ ahiũhaga kũrekera, kwa sababu ni mwingi wa rehema. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Etha nyingĩ nĩ twĩrwo thĩinĩ wa maandĩko marĩa marĩ thĩinĩ wa Thaburi ĩmwe atĩ nĩ tondũ wa ũrĩa tha ciaku cingĩhĩte, ndekera kana njohera o kũnjohera. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ mwandĩki ũyũ wa Thaburi nĩ kũmenya amenyete atĩ tha cia Ngai nĩ nyingĩ mũno, na rĩrĩa twacoka magũrũ-inĩ make na rĩrĩa twathiĩ kũhoya mũhera nĩ agũtũrekera. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tũkoragwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians, tukona about the love of God, kana wendo ũrĩa Ngai akoragwo atwendete naguo, akoragwo atwendete na wendo wa magegania. Na tũkĩambĩrĩria nĩ ngwĩrire atĩ maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ mũciari nĩ wariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa wake eciarĩire, no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe na ndangĩgũtiganĩria. Andũ othe no magũtiganĩrie, but God will never leave you. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai agakinya handũ anogio nĩwe kana agũtiganĩrie. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na mũthenya wa ira hĩndĩ tũraroraga ũhoro wa mũrĩithi wa ng'ondu, nĩ ndakwĩra atĩ mũrĩithi wa ng'ondu ndanogagio nĩ ng'ondu ciake ona cingĩthiĩ astray. Atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tuma njĩra-inĩ cia Ngai, Ngai ndanogagio nĩ ithuĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twacoka na ũhoro wa kũnyiha na ũhoro wa kũmũhoya mũhera, akoragwo aihũrĩtwo nĩ wendo. He will always embrace us. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Akoragwo atwetereire, or just we realize ourselves and we go back to God. Nake mwanake ũyũ nĩ tondũ nĩ kũmenya amenyire mahĩtia make, akĩmenya ti itherũ nĩ hĩtĩtie, nĩ hĩtĩirie baba, ona nĩ hĩtĩtie igũrũ na ngahĩtĩria ona kũrĩ we. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩra nĩ hĩtĩtie, but because the father is full of love, ndangĩgũthinĩkania. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. But will embrace you with a lot of love. Agũkũnyita na wendo mũingĩ mũno. Kwaya gũkorwo we nĩ ũrarigwo nĩ tondũ nĩma nĩ waumire njĩra-inĩ cia Ngai na nĩ ũrarigwo ũrĩa angĩcoka. Our God is full of love, kana Ngai witũ aihũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ. Wona wacoka kũrĩa na njĩra ya kũnyiha na njĩra ya kũhoya mũhera, no nginya arĩ kũ embrace with open heart. Ndagũgũthinĩkania, no nĩ agũkũnyitĩrĩra na moko make, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia. We ũrĩte ũrarigwo nĩ njĩra ya gũcoka, aihũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ. Reke tũikarage tũkĩmenyaga that God is full of love, kana aihũrĩtwo nĩ wendo na ũtugi. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 19, tondũ mũhari wa 14 nĩho atĩ nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa, nĩ njĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo, ndua ta ndungata ĩmwe yaku. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa akĩrealize mahĩtia make na akĩona nĩma nĩehĩtie, na rĩrĩa acokire kũrĩ ithe ndathire with na gĩthũri kĩ mbere kana akĩgũthaga gĩthũri atĩ ndacoka gwitũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No maandĩko nĩ matwĩra athire na njĩra ya kũnyiha, na ndakwĩrire korwo gwĩ kĩndũ kĩmubaga Ngai kana gĩtũmaga Ngai acenjie mwĩcirĩrie wake kana mwĩkĩre wake wa maũndũ, nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyiha. Hĩndĩ ĩrĩa twanyiha nĩ gũtũmaga Ngai acenjie. Kana ona mũndũ angĩũka kũrĩ we ona ũkũmwĩcirĩtie ũru kana nĩgwĩcirĩtie kũmwĩka ũru, angĩũka na njĩra ya kũnyiha, angĩkorwo wĩna ũmũndũ thĩinĩ waku harĩ ũndũ ũcio wa gũkorwo na tha thĩinĩ waku kana ũhoro wa kũiguanĩra tha, Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No mwanake ũyũ tuona ndathire na njĩra ya kwĩringa gĩthũri kana na njĩra ya kuona gũkũ nĩ gwitũ kana I'm part of this family, Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No athire na njĩra ya kũnyiha mũno na agĩkorwo akĩra ithe atĩ amũtue ta ndungata imwe ya kana amũtue ta aruti a wĩra arĩa angĩ makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa wa ithe kana kũrĩa gwa ithe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo nĩ athire na njĩra ya kũnyiha mũno, na ũndũ ũyũ ũratũruta atĩ ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ mbere ya Ngai tũgathiĩ na njĩra ĩyo ya kũnyiha, rĩmwe nĩ tũthiaga accident, tondũ maandĩko ma Ngai matwĩraga no one who is perfect. Nĩ twĩhagia Ngai, tũmwĩhagia ndagĩka na thaa na sekondi, nĩ tondũ nĩ tuonaga, nĩ tũiguaga, nĩ tũhuhagia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No tũmwĩhagia mathaa na mathaa, no hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ mbere yake na njĩra ya kũnyiha, nĩa ũhoro ũcio wa tha nĩ ũtũmaga that it moves someone kana it moves God. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Reke tũikĩrie ro hanini na tũgĩcokereria nĩ tũkũrora maandĩko macio na njĩra ndikindikandikĩru makĩria. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiyaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ngai wakwa, Ngai mũnyũmbi, owe ũndarĩte na kiugo gĩaku, njokagie ngatho mahinda mothe, ngũkumie ngũgoce Jehova Shama. Aiye, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiyaĩ nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ĩ maingĩ thũ ciakwa cianarahũka, ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru, na igathugundĩra meciria moru. Ndagwĩtire we nisi nawe ũgĩũka, Jehova we nisi ũgĩtoria mbara nisi. Nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiyaĩ nĩ wega Ngai wakwa, Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Mwathani gwetha ndikahotwo, nĩngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wa Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tũheo ũgoci. Na marĩko ma Ngai makwa magĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo, ndua ta ndungata ĩmwe yaku. Atĩ mwanake ũyũ agĩthika hĩndĩ ĩrĩa agĩire na ũndũ ũcio wa gĩcokera, na akiuga nĩ egũkĩra athiĩ kũrĩ awa, akamwĩra awa, nĩ njĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtwo ũmũrũguo, ndua o ta ndungata ĩmwe yaku. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ndakorwo ngĩkwĩra atĩ ndathire na njĩra ya kwĩgũtha gĩthũri kana kuona acokaga kwao mũciĩ, no nĩ athire na njĩra ĩmwe ya kwĩnyihia mũno, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũrĩ ũndũ ũcio wa kwĩnyihia kana ngoro ĩnyihagia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai nĩ akenagio nĩ ngoro ĩnyihagia. Na mũhari wa 20 maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe, no rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya, ithe akĩmuona. Mũhari ũcio wa 20, reke tũcokere rĩngĩ mũhari ũcio wa nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe, no rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya, ithe akĩmuona, Akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka, akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmumunya mũno. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũrĩ ithe witũ kana hĩndĩ ĩrĩa wacoka wamenya nĩ weka mahĩtia kana wamenya nĩ ũranĩtwo na Ngai, hĩndĩ ĩrĩa wacoka, ngwĩrire Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na akoragwo aiyũrĩtwo nĩ wendo, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũyũ okĩrire agĩcoka kũrĩ ithe na ithe akĩmuona arĩ haraya no akĩringwo nĩ tha. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, nĩ tondũ ũrĩa aumĩte mũciĩ tiguo acokire, na mũciari no mũciari, mwana ona angĩkorwo arĩ mwaganu atĩa, ona arĩ mũru atĩa, mũciari nĩ akoragwo endete ciana ciake, na noguo nake Ngai witũ akoragwo atwendete na wendo wa magegania, atĩ hĩndĩ ĩrĩa amuonire arĩ haraya akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka, akĩmũmumunya. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na tũtanathiĩ mburiki nĩ ndakorwo ndakwĩra atĩ Ngai witũ hĩndĩ ciothe na tũngĩthiĩ astray nĩ ta mũciari. Mũciari angĩhũra mwana, mwana ũcio nĩ acokaga agacoka harĩ mũciari, no ti gũthinĩkanio athinĩkanagio, nĩ kũnyitwo anyitagwo na njĩra ya wendo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. That is how our God is, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ nja cia nja ya wega wa Ngai kana hĩndĩ ĩrĩa twauma wega-inĩ wa Ngai, twatua matua ma gũcoka nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũingĩ akoragwo naguo, ndatũthinĩkanagia no atũnyitaga na wendo mũingĩ. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩonereria atĩ mwanake ũyũ hĩndĩ ĩrĩa acokire, ithe hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kũmuona e haraya akĩmũnyita, akĩmũhĩmbĩria. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Agĩcoka akĩmũmumunya nĩ tondũ wa wendo, na ũcio nĩguo wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rĩmwe wanakinya handũ ũkona mũndũ agĩkinya handũ agakua ngoro kana akona thĩinĩ wa mũtũrĩre ta gũtarĩ mũndũ ũmwendete kana ta gũtarĩ mũndũ ũmwĩciragia, ti gũkorwo ũgĩciria ũhoro wa andũ kana nĩ makwendete kana matiendete, but the fact remain atĩ Ngai ũrĩa wakũmbire akwendete na wendo wa magegania, na wendo ũrĩa Ngai akwendete naguo ndũngĩthimĩka. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rĩmwe nĩ twĩkĩragĩra mũno gũkorwo tũkĩendwo nĩ andũ, na ndĩrakũria hena mũini wa rwĩmbo wĩinĩte atĩ nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai wendo ũrĩa ũtathiraga, nĩ tondũ wendo wa Ngai ndũthiraga. Mũndũ no akwende acoke akue, kana akwende acoke akũmene oro ũguo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No wendo wa Ngai nĩ tondũ nĩ mũnene na nĩ mũingĩ, nĩ akĩragĩrĩria gũtwenda naguo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai. Ngai arotũteithie gũkorwo tũgĩkĩrĩra mũno ũhoro wa kwendwo nĩ Ngai, tũtige gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa kwendwo nĩ andũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, nĩ tondũ wa wendo wa Ngai nĩguo wa magegania na nĩguo ũtangĩkũ disappoint. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mahinda mararĩho kahinda karathiangĩte nĩ tũronete kana thĩinĩ wa news, ndiũĩ kana nĩ kũratuka tũtaiguĩte news atĩ mũndũ nĩ oragire mũtumia wake, kana mũtumia nĩ oragire mũthuri wake, kana mũthuri nĩ oragire mũtumia na ciana. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wendo ũrĩa ũramendete naguo nĩ ũkinyĩte handũ ũkanyihanyiha kana ũgatuĩka wa gũthira. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No wendo wa Ngai ndũtariĩ ta ũguo. Wendo wa Ngai ndũthiraga na wendo wa Ngai ndũnyihanyihaga. Wendo ũrĩa akwendire naguo kuma kĩambĩrĩria noguo akwendete naguo nginya mũthenya wa ũmũthĩ, na noguo agũtũra akwendete naguo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia gũkorwo tũgĩkĩrĩra gũkorwo tũkĩendwo nĩ Ngai mũno makĩria. Thĩinĩ wa mũhari ũyũ wa 20 tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu inya, Jakubu nĩyo the James, James, Jakubu inya na mũhari wa inyanya, Jakubu inya na mũhari wa inyanya, James 4 and verse 8. Jakubu inya mũhari wa inyanya, maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, kuhĩrĩriai Ngai nake nĩekũmũkuhĩrĩria inyuĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, atĩ tũkuhĩrĩrie Ngai nake nĩegũtũkuhĩrĩria. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tuonaga Ngai ta akoragwo atũharaihĩrĩirie, kana hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo na ka feeling, nĩ kũrĩ na ihinda rĩkinyaga ũkaigua ta Ngai tarĩ haraihu mũno nawe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No maandĩko ma Ngai nĩ matwĩra atĩ kuhĩrĩriai Ngai nake nĩekũmũkuhĩrĩria. Ĩguo hĩndĩ ĩrĩa ũraigua wĩna that ka feeling atĩ ta Ngai taraihanĩrĩirie mũno nawe, onayo ũngĩka ithabu kana wĩte kamũcemanio nĩ ũkoragwo ũraihanĩrĩirie na Ngai. Maandĩko magathiĩ na mbere magatwĩra atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu inya na mũhari wa inyanya, kuhĩrĩriai Ngai nake nĩekũmũkuhĩrĩria inyuĩ. Wĩthambei moko manyu inyuĩ ehia. Twĩthambe moko maitũ ithuĩ ehia, kana twĩyamũranie na mehia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, tũtigane na mehia macio, maũndũ macio tũreka matarakenia Ngai, kana maũndũ macio tũreingĩrania namo ma mawaganu, twĩyamũranie namo. Mwĩthambei moko. Manyu inyuĩ ehia na mũtherie ngoro citũ. Mwĩthambei moko, mũtiganĩrie kana mũtigane na maũndũ macio mũreka marĩa mataragocithia Ngai, na tũcoke tũtherie ngoro citũ. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Mwanake ũrĩa maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro yake, tondũ nĩ tondũ kuma harĩa kĩambĩrĩria nĩ atuire matua ma kumagara, no maandĩko ma Ngai nĩ matwĩra atĩrĩ ũhoro wa ũcio wa gũkorwo ũgĩtheria ngoro, nĩ tondũ nĩ ĩtire kamũcemanio na akĩona nĩ egũkĩra acoke kũrĩ ithe. Pride ĩrĩa arĩ nayo agĩtia indo ciake, pride ĩrĩa arĩ nayo akiumagara, ona pride ĩrĩa arĩ nayo agĩitanga indo ciake rĩ, nĩ anyihanyihire, akĩeheria mwĩtĩo thĩinĩ wa ngoro yake, akĩeheria ũmaramari thĩinĩ wa ngoro yake, akĩeheria ũndũ ũyũ wa ũmaraya thĩinĩ wake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrerwo na tũtherie ngoro citũ. Maũndũ macio twĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro citũ tũtuĩke a kũmeheria. Maũndũ macio twĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro citũ ma ũiru, ma mwĩtĩo, ma mwĩtũgĩrio, ona ma kwĩra tũmathenge. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, nĩgetha tũikare tũtheretie ngoro citũ. We ũkuaga andũ arĩa angĩ, nĩ ihinda rĩngĩ ũtherie ngoro yaku, wĩyaũre maũndũ ma gũkoragwo ũkuĩtie andũ arĩa angĩ, wĩyaũre maũndũ ma gũkorwo ũkĩnyarara andũ arĩa angĩ, wĩyeherie maũndũ macio ũkuanĩtie thĩinĩ wa ngoro yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai tũhe ũgoci, nĩgetha ngoro citũ cikare ciĩ theru. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Reke tũcokere mũhari ũcio wa inyanya. Kuhĩrĩriai Ngai nake nĩ ekũmũkuhĩrĩria. Wĩthambei moko manyu inyuĩ ehia, na mũtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Ndũngĩhota gũtungatĩra Ngai wĩ wa ngoro igĩrĩ, no nginya ũkorwo ũtuĩte matua. Nĩ tondũ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation he handũ twĩragwo nĩ tondũ ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro. Nĩwona wĩ hau gatagatĩ-inĩ, ndũramenyeka kana ũkoragwo wĩ mũhonoku kana ndũkoragwo wĩ mũhonoku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũthima nĩ tondũ ona ndũramenyeka ũhana atĩa. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa tũrerwo nĩ andũ a ngoro igĩrĩ, andũ arĩa matakoragwo matua. Wona watua matua nĩ makũhonoka, ĩtĩkĩra Jesu na usonge mbele. Watua matua ma gũtiga maũndũ ma waganu, tiga gwĩtigĩria tũtũ tũnini, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wetigĩria tũu tũnini nĩkĩo Ngai arora akona mũndũ wa ngoro igĩrĩ. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Ngai arotũteithia twehere tũtige gũtuĩka andũ a ngoro igĩrĩ, no tũkorwo tũtuĩte matua ma kũmũtungatĩra. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Naguo mũhari ũcio ũngĩ ngwenda tũthome, harĩ handũ ngwendaga tũkinye, onokorwo ndĩrerwo mathaa nĩ mathiĩte mũno, no mwambe mũnjĩtĩkĩrie o hanini tu. Akĩmũhĩmbĩria na akĩmũmumunya mũno. Nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, awa, nĩ njĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. No ithe akĩra ngombo ciake atĩrĩ, thiĩi narua mũgĩre nguo iria njega mũmũhumbe na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ. Na harĩ kĩndũ kĩmwe ngwendaga gũkorwo ngũkoretwo ngĩciria ũhoro wa gĩcũhĩ thĩinĩ-inĩ wa kĩro gĩkorwo gĩkĩ present kĩ ũhoro wa gũkorwo ũgĩkĩrwo gĩcũhĩ thĩinĩ-inĩ wa kĩro, ti gĩcũhĩ kĩa ũhiki. Nĩ kũrĩ gĩcũhĩ kĩa ũhiki na nĩ kũrĩ gĩcũhĩ kĩngĩ. Nĩ tondũ amerire atĩ thiĩi mũmũrehere nguo iria njega na mũcoke mũmwĩkĩre gĩcũhĩ thĩinĩ wa kĩara gĩake. Na ngĩrirĩtie ũhoro wa gĩcũhĩ gĩkĩ, hena rwĩmbo twainaga tene kana ndaiguaga rũkĩinwo, ndiũĩ kana nĩ ngũrũririkana. Rũinagwo nĩ mũrata wanyonire akĩnjĩra ndĩarĩrie, nĩaroka na ihenya kũnjiyĩra na ndakũnjĩra mũthenya, nĩandigĩire mbica yake na gĩcũhĩ akĩnjĩkĩra, nĩguo rĩrĩa ndĩcionaga ngahota gũkirĩrĩria. Mbica ĩyo nĩ ũhonokio, gĩcũhĩ Roho Mũtheru. Hau hangĩ ndiũĩ, hau noho njũĩ tondũ I was so much interested atĩ nĩandigĩire mbica yake na gĩcũhĩ akĩnjĩkĩra, nĩguo rĩrĩa ndĩcionaga ngahota gũkirĩrĩria. Atĩ nĩandigĩire mbica yake na gĩcũhĩ akĩnjĩkĩra, nĩgetha rĩrĩa ndĩcionaga ngahota gũkirĩrĩria. Atĩ mbica ĩyo nĩ ũhonokio, nakĩo gĩcũhĩ nĩ Roho Mũtheru. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rĩrĩa twacoka njĩra-inĩ cia Ngai kana rĩrĩa twacoka nginya-inĩ cia Ngai, nĩ tũihũragio na roho mũtheru kana nĩ twĩkĩragwo roho mũtheru thĩinĩ witũ nĩgetha tũthamakagĩre. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo angĩkorwo nĩ ũrakoretwo ũkĩyũria hihi gĩcũhĩ gĩkĩ mwanake ũyũ ekĩrirwo nĩ gĩakĩ kana kĩramaanisha kĩ, nĩ tuona ũhoro wa gĩcũhĩ kĩrĩ roho mũtheru. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na angĩkorwo you have a better meaning kana nĩ ũrataũkwo makĩria ũhoro wĩgiĩ gĩcũhĩ gĩkĩ, no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ thĩinĩ wa mwena-inĩ witũ wa Facebook kana wa YouTube, na nĩ ngũkorwo ngĩthoma nĩgetha ona niĩ ndaũkwo makĩria, tondũ ndĩrakwĩrire haha nĩ kũrutana tũrarutana, niĩ ndutwo nĩgetha njũhĩge kana nĩgetha ndaũkwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ona we mwĩroreri no ũndute kana niĩ ngũrute nĩgetha tũtaũkwo makĩria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ tondũ ndĩrarora mathaa makwa nĩ mathiĩte mũno, ndirĩ na ũndũ ũngĩ no Ngai atũteithia kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte nĩ tũgathiĩ na mbere na topic ĩyo, nĩ tondũ he handũ harĩa ngwendaga tũkinyĩre kana hena ũtaũku ngwenda tũkorwo tũgĩtaũkwo, na nĩ tondũ mathaa nĩ mathira, mũthenya ũcio ũngĩ nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũtaũkwo makĩria. Na ndigũkĩria hau tiga gũkwĩra Ngai wa muoyo amwende na amwĩke wega na amũrathime. Na gatano gaka gokĩte ka mweri 15 wa mũgwanja mwaka ũyũ wa 2022 nĩ tũgakorwo na kesha ya mahoya thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church Githurai kia 44. Ndũkana miss, wĩ karibu sana, nĩ ũnyitĩtwo ũgeni kũu. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na njoe mweke wa gũcokeria Theophilus Media Fraternity ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ kana kũhe kanya gaka nĩgetha tũcemanagie nawe nĩgetha twĩrute maingĩ megiĩ kiugo kĩa Ngai. Na thĩinĩ wa nyũmba ĩno bado twĩna mũndũ ũgwĩtwo MC Mjango, nĩwe producer wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ, marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Williamson Mwangi ũrĩa nĩwe my camera person. Ona inyuĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Tuonane mũthenya wa rũciũ Ngai enda, na mũthenya wa rũciũ nĩho tũcemanagia nao tũkoretwo tũgĩstudy thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians. Ũguo nĩ ũgoka nĩgetha ũndirikanie, ũthiĩ ũririkane nĩ harĩa harĩa twatigithĩirie last week, nĩgetha ũkandirikania na nĩ mũthenya wa rũciũ harĩa tũgathiĩ na mbere. Ngai amũrathime na agwĩke wega. Na ndũga mũtigathamie mĩtambo nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Annie J nĩ aroka nĩgetha omĩrĩrie ngoro yaku. We ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico kana we ũraigua tũtangĩthiĩ na mbere, Annie J nĩ okĩte nĩgetha akũhe kiugo gĩa kũmĩrĩria ngoro yaku. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. Cianyu no nyende gũtindaga cikaro cianyu, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende kwĩhumba ũrĩa inyuĩ mwenda. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV.